Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Tuigereria mibango yothe ya shaitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya Damathia ni ndamiukirira. Leo tariki 4 mweri wa mugwanja, Theophilus Church Jathaini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni monthly prayers na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona tho cia cuthiriria ona igukurire maitho cikuona ni uiganitie witikio ta Paulo nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37, ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona, reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu niwe twihokete. Tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini, tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori, tutioi tukuiguoha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa mugwanja, kuria Shiro, Theophilus Church Jathaini, Ngomongo maruru ikwambiriria thinacara cia rucini. Ndukanatire. Muriaga eroreri a Theophilus TV hamwe na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Jathaini Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa mugwanja maria magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Jathaini Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri, na thimu ya mahoya mau nĩ kuhoera wira wa moko maitu. Ngai witu aromurathima muno mugiuka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa Roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩkaribu mũkĩharĩria gũka. Ngai witu amũrathime. Karibuni. Kwambo atomo ikumi na eri atire watinilie
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thii ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Hingũro cia ũthamaki nĩ heane, cia itonyero rĩa gũtonya igũrũ, no tũine na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene tũrĩ o rũgendo-inĩ. Hallelujah. Handũ ha Theophilus Church getwo Pastor Lucy Njoki, ngakunyita ugeni muno makiria hamwe na ndungata cia Ngai. Mugoka mahoya-ini toguo twataririo, guka gwaku ni gugakenerwo muno. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ngai akurathime ukihariria guka. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa,
marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Mwathani na ngakora ndeithĩtio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 10 ũguo 9 na nĩ hĩndĩ twaingĩra show-inĩ ya kerĩ. Tuma ũhoro-inĩ wa gũcokera na nĩ ndĩrenda kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria show icio nĩgetha ngamenya ũrĩa i-editĩtwo tũtikae kũhe andũ poor quality. Ũguo rĩrĩa ndaingĩra thaa 4 tũkera Ngai nĩ thengio, rĩrĩa ndaingĩra thaa 2 tũkera Ngai nĩ thengio, na mathaa mathia magĩcenjagio nĩ mwene mo, tondũ thaa ici ona ndaikara haha thĩ ndĩkoma thaa 6. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno we mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ. Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Jakubu Azebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie?
ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. O rĩngĩ mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na twĩho nĩgetha tũtwarane hamwe, twaranĩrie hamwe, ndukarigwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. Nĩ tuona nĩ kũraiha mũno cũĩyo, tuna twambe tũrĩkĩrĩrie wega ũhoro weyo ya marudio, na mahĩtia no makĩonekaga, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani witũ atũhe, na ihinda rĩrĩ Mwathani witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩ wega ndĩmwĩre ihinda rĩa Ngai nĩ rĩega, na ihinda rĩa wĩhokeku wa Ngai rekei twĩke ũrĩa mwene wĩra arenda. Ũguo mwĩ karibu sana, na rĩu ndĩ live ĩyo yuma repeat, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na kiugo kĩrĩa ngwendaga tũthome nawe rĩu arĩ thaa 4 na ndagĩka 20 nĩ kiugo tũthomete rĩngĩ, nĩ kiugo thomete hihi wĩ wiki, no nĩho ndĩrenda tũshare nawe, twaranĩrie. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa maya Ngai anjĩhokera, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa mekwĩhokerwo onao ithaa rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ũkũigua, nĩ ũgũthoma, nĩ ũkuona, nĩ ũgwĩciria. Maũndũ macio mothe nĩ ngwenda ũkorwo wĩ namo. Nĩ ũkũigua, nĩ ũkuona, nĩ ũgwĩciria, nĩ ũgũthoma, nĩ tũgũthoma hamwe. Ũguo ĩtĩkĩra maũndũ macio mothe ũmakue. Nĩ njũĩ mũrĩ anogu aingĩ anyu to mwagĩtinda wĩra, na aingĩ anyu me wĩra, no nĩ mũgambo wĩ rĩera-inĩ, ũguo na hĩndĩ ĩngĩ no ũcokerwo. Na ndĩmwĩrire failo nĩ nene, na failo ici no nginya igerie kũgucagucio ariũ na arĩa ithe witũ, igerie kũgucagucio na irutĩrwo wĩra. Twathoma haha Ezekieli 9 nĩho ndĩ, kwaya gũkorwo tiho tũgacokera rũciũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai agatũhe
handũ hangĩ. Na tondũ mathaa maya nĩ tũkoragwo tũkĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ twathoma na twacokererwo ũhoro wa marĩtwa ma hitho, na nĩ wamaigua na wamanyita, na ũrĩa ũtanyitĩte hĩndĩ ĩyo twaragia maũndũ macio nĩ acokererwo rĩngĩ nĩgetha anyite. Na no ndakora inbox kwĩna maũndũ maingĩ, nyandĩkĩirwo maũndũ maingĩ rĩrĩa gĩthomo kĩu gĩgũthiaga na mbere. Ũguo nĩ ndĩretĩkia andũ no megũthikagĩrĩria, na arĩa mekwandĩkaga ti arĩa mandĩkĩte rĩa mbere. Ũguo ngakĩmenya he namba nene ĩiguĩte ũndũ ũcio na ĩkanyita. Nĩ ndona nĩ twerwo nĩ 970 namba cia gũtara thĩinĩ wa Ezekiel 9, na ndirenda gũgũthomera, ndĩrenda tũthome nawe. Ndĩrĩ na raini nyingĩ, ĩna raini 11, ona tũngĩona mathaa nĩ megũthiĩ mũno, tũgũthoma na tũrĩkie, na tuona tũtiĩrĩkia, Ngai atwĩhokere ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmĩrĩkie. Ũguo ndĩrenda tũthome nawe ĩno na twaranĩrie nawe, twĩcirie nawe, tũhingũrie maitho nawe, na tũhoe Ngai witũ atũhe ũtaũku niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ, inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ndĩrenda tũthome nawe na tũranie nawe, ũũ nĩ atĩa? Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ, inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Maandĩko ma Ngai nĩ matheru. Ũyũ nũ ũraria mũgambo ũyũ? Nĩ Ezekiel ũrĩa twĩtaga mũrũ wa mũndũ. Tathikĩrĩria ũigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ raini ya kerĩ. Na ndakwĩra ndĩrenda tũthome nawe, twaranĩrie nawe, twĩcirie nawe kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai egũtũruta kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Nĩkĩo ndoka tũthome nawe. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ, kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao, ehumbĩte nguo cia gatani, no thikĩrĩria, na eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake. Nao magĩgĩtonya thĩinĩ, makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndona arĩ wega nyingĩre mathaa maya nĩgetha tũthome ũhoro ũyũ, tũnyite ũhoro ũyũ, tũgerie kũnyihanyihia maũndũ marĩa ndĩrenda tũmenye, na tũgerie kweheria maũndũ maingĩ marĩa me pending
tondu mahinda nĩ makunderu. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩona nĩ hoka andũ 6 moimĩte kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, na magĩũka o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbara rũrĩa metirio na rũrĩa merirwo makue. No thĩinĩ wa andũ aya makĩrehane na mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wao. Mũndũ ũyũ ũmwe wĩ thĩinĩ wao no Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agwete rũhiũ rwake, na mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wao nĩehumbĩte nguo cia gatani, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ekĩte, na eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake. Rũhĩa rwĩkĩrĩtwo haha ũguo njohero. Noyo nĩ ũrutani mũkĩru. Wa mbere, rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Mũcibi njohero ĩrũgamagĩrĩra authority. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ ngwenda twĩcirie na tũranie na twĩrane. Maandĩko maroiga nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Kĩgongona gĩa gĩcango. Bwana asifiwe sana. Tũtirateng'era nĩ gũthoma tũgũthoma raini cigana ũna nĩgetha Ngai atũhingũre meciria na Ngai atũteithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya 3 ũnyite tũgũthoma ya 3 na ya 4, na hihi kwahotekeka mũgendi wa 5 no ibuku tũgũthoma rĩothe. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ kũrũrĩra hau, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ rĩ nĩetwo gatagatĩ-inĩ ka andũ, negũkĩte thĩinĩ wa andũ. Nĩetwo, we wĩhotorete mũcibi njohero na ũkahangĩra rũhĩa rwaku hau, na we wĩhumbĩte nguo cia gatani, we wĩ thĩinĩ wa andũ aya, nĩ maragũkũrana, nĩ marakũmenya, na onake mũndũ ũyũ rĩ arĩ na rũhiũ rwake. Bwana asifiwe sana. Arĩ na rũhiũ rwake. Tathikĩrĩria watho ũrĩa woima he Jehova. Ariũ na aithe witũ, tathikĩrĩriai watho ũrĩa woima he Jehova. Nake Jehova raini ya 4 akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri, ũthikĩrĩrie mũno, mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo thĩinĩ warĩo. Nĩndagũtũma ũtuĩkanĩrie itũũra rĩrĩ, ũtuĩkanĩrie Jerusalemu gatagatĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ mena ruo, nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ mena kĩeha, nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ maracakaya, nĩ ũgũkora andũ mararĩra,
na nĩ mararĩrĩra maũndũ mothe methahu, nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa maruo marĩa marona Jerusalemu, mena kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa monete, nĩ ũndũ wa maruo marĩa maiguĩte, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareciria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tuigue ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Mũgendi wa gatano twambe tũranie ũũ nĩ atĩ, na no tũgũthoma ya gatandatũ ĩtuĩke mũgendi wega. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ rĩ, ngĩigua kĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ, mũmumĩte thutha, mũkahũrane, menyai mũreke maitho manyu macayanĩre, ona kana maiguanĩre tha. Ũhoro wa kũũraga nĩ mũrekererie. Tareke tũthome mũraini wa gatandatũ. Ũragai o kũũraga biũ. Nĩ amarerwo moragwo athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja. No rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Ugai ameni. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere a nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Jerusalemu nĩ ndũmanĩre, matũũra nĩ matũmanĩre, o bũrũri nĩ mũtũmanĩre, na gũgathanwo ũrĩa andũ megũtuĩkania matũũra-inĩ macio. Warora mwena wa rũgũrũ, mũthuri ng'ania nĩ aroragirwo na gũtikario. Warora mwena wa kĩanda, Kamaka mũtumia ng'ania nĩ araitirwo. Warora mwena wa mũhuro, ũrĩa nĩ mũirĩtu wa ng'ania ũikĩtio kĩara-inĩ. Wathikangĩrĩria, kana karathire kũhĩtũka, mĩici kĩhũrwo rithathi, karagũthĩrwo rithathi ho, karakua. Ndiũĩ kana nĩ wambĩrĩria gwĩciria, na ndũgaturwo nĩ gwĩciria, na niĩ ndigũturwo nĩ gwĩciria. Ndiũĩ kana nĩ wambĩrĩria kuona kaũndũ keneni. Ndiũĩ kana nĩ twambĩrĩria gũthoma hamwe. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, kũigua, kuona, nĩ ndahinga maitho ta rĩu nĩ ndĩrona, na gwĩciria. Nĩ wambĩrĩria gwĩciria kĩara-inĩ kĩrĩa athuri maikĩtio. Nĩ wambĩrĩria kuona kĩara-inĩ kĩrĩa atumia maikĩtio, mekĩtwo maũndũ ma ũrathoni na makoragwo. Nĩ wambĩrĩria kũririkana maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani,
inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ mwambĩrĩria gwĩciria, nĩ mwambĩrĩria kuona maũndũ macio. Nĩ gũthoma tũrathoma tũhingũrane meciria, twatũrane mũtwe, nĩguo Gĩkũyũ-inĩ kiugaga. Bwana asifiwe sana. Atiũragai o kũũraga biũ, athuri na anake na airĩtu na twana tũnini, ona andũ anja. No rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu. Nĩguo, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa hamũre. Mũthiro wa rũhiũ rĩ warekererio nĩkĩ? Mũthiro wa njora rĩ warekererio nĩkĩ? Mũthiro wa rithathi rĩ warekererio nĩkĩ? Mũthiro wa kũhũra andũ na mahiga rĩ warekererio nĩkĩ? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ maya rĩ yarekererio nĩkĩ? Mũtireke tũranie na twĩrane, na ndirona mũkĩaria. Kamweciria atĩa, kamwakoma andũ a Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana rĩ ciakua kĩ? Anake rĩ makua kĩ? Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũmonete na maitho maku, nĩ ũiguĩte na matũ maku maũndũ maya makĩhĩkĩka na makĩhappen. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rwa ũthamaki wa igũrũ. Nĩ woretwo ruoro rwa ũthamaki wa matu-inĩ. Andũ a Ngai, mũtirekei tũtige itherũ na wĩra ũyũ. Mũtirekei tũtige itherũ na ũtungata ũyũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũtahingĩte. Gũtirĩ. Kaĩ rũgamire? Ĩno kuria kaya rũgama. Thank you nĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũgũcokerera laini ya 5 na ya 6. Na ndĩrenda nawe meditate Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda nawe wĩcirie, ndige gũgwĩcirĩria, nĩ gũcoka ngũhe anja ya kiugo gĩkĩ. Nyuna ndiraka atĩ nĩ kũhutĩrĩria, ndirahutĩrĩria nĩgetha tũhĩganie twĩkĩra thĩ. Teke ngũcokerera ini ya 5 na ya 6. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ ngĩigua akĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩ mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ, mumĩte thutha mũkahũrane. Menyai mũreke maitho manyu macayanĩre, ona kana maiguanĩre tha. Nĩ mũramenya tha nĩ thiru. Nĩ mũramenya thĩ yothe tha nĩ thiru. Nĩ mũramenya gũkũ gwitũ tha nĩ thiru.
nĩ mũramenya mabũrũri marĩa mũrĩ tha nĩ thiru. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo njũragano nĩcio ciongererekete gũkĩra mĩrimũ. Kaigua kana kau marathakaga paki-inĩ nĩ kararathire kana karĩa kangĩ. Mwanake ũcio marathakaga paki-inĩ aroraga mũirĩtu, mũirĩtu aroraga mwanake, marekĩranĩra ndawa cia kũragana. Na nĩ hoeire anake aingĩ mũno marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ Canada, marĩ mabũrũri matiganĩte, mekĩrĩirwo ndawa cia kũrebia kana ndawa iria igĩkagĩrwo rikio, kana icio nĩcio cia kũrebia kana nĩ irĩkũ, njohi-inĩ, mena kũu irabu-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ tha nĩ thiru. Tha nĩ thiru. Na wakorwo nĩ ũhonokeirio mwana gĩkĩro-inĩ kĩu, ĩra Ngai nĩ thengio. Gĩa na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Gĩa na ũndũ wa kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũthuri njĩrire atĩrĩrĩ, ona wona mwanake ũcio waku nĩ anyua na nĩ ainũka-rĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Na okĩra rũciũ-rĩ, oka kũrĩa gakima-rĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Kũhonokanio kwĩ hakuhĩ. Ahonokio ime njohi-inĩ, ahonokio ime maũndũ-inĩ. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa ikuũ ici. Producer rero ndwĩkĩrĩte Ezekiel, wandĩke kĩrĩa nĩ Ezekiel 9:8, nĩ Ezekiel 9 kwambĩrĩria 1:8. Ũguo nĩ ũgũcenjia hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atiagata mahĩtia ta tũu. Rekei twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa wonete makuĩte na njĩra ĩtarĩ harari, na njĩra ĩtarĩ ya mũrimũ. Ona tige kuga njĩra ĩrĩa magĩkuĩte nayo, njuge atĩrĩrĩ, na njĩra ya kũragwo, ya kũninwo. Ũkona ũcio nĩ mũirĩtu wa mũndũ, nĩ onohwo. Ũcio nĩ mwanake wa mũndũ, nĩ onohwo. Ũcio nĩ mũthuri wa mũndũ, nĩ onohwo. Ũcio nĩ mũtumia wa mũndũ, ũcio nĩ mwana wa mũndũ, nĩ onohwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Tũgwĩka atĩa? Tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ? Tũgũkinya makinya marĩkũ? Tũgũkinya makinya marĩkũ? Tareke ngwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũciari akuithĩtie mwana, oragĩirwo mwana wake. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũtumia oragĩirwo mũthuri, kana mũthuri akoragĩrwo mũtumia. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta ciana ciũragĩirwo ithe, kana ta aciari moragĩirwo ciana. Nĩ ũndũ wĩ ruo, nĩ ũndũ wĩ ruo na nĩ ũndũ wĩ thĩna. Nĩ harĩ na rũri rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rũri rũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩtĩkĩre twĩkĩrwo rũri rũrũ. Rũhiũ nĩ rũgũgũkararia, nĩ ũgũkararia rũhiũ. Gĩkuũ nĩ ũgũgĩkararia tondũ wa rũri rũrĩa wĩkĩrĩtwo. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri.
nĩ ũgũkararia thĩna ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno tondũ wa rũri rũrĩa wĩkĩrĩtwo. Nĩ ũgũkararia maruo tondũ wa rũri rũrĩa wĩkĩrĩtwo. Nĩ ũgũkararia kĩeha tondũ wa rũri rũrĩa wĩkĩrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nyũmba ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo na nĩyo kĩgongona kĩa Ngai, handũ harĩa ha Ngai haamũre, niho harorete gwĩkĩrwo thahu. Niho harorete gũthahio. Niho harorete kũnũhwo. Niho harorete kũgeranĩrwo ngero. Ngai agĩkĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wakwa. Ngai aranyonirie kĩgongona. Igongona nĩ cioywo. Na nĩ ndarĩ na ndũmĩrĩri ta ĩyo hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩagarũrwo. Kĩgongona-inĩ harĩa hathĩnjagĩrwo Bathaka ya Ngai, rĩu ona ti thahu mũtheri wĩho, nĩ waganu na ũragani. Na nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai na kũnyarara Ngai, nĩ hegwĩkĩrwo maũndũ me magigiho ma ihiko cia arũme kwa arũme, ma ihiko cia atumia gwa atumia, mohoi wa mĩhianano, tondũ nyũmba ici nĩ ciagĩrwo kĩene. Nyũmba ici nĩ ciagĩrwo kĩene. Nĩ igwĩkĩrwo maũndũ methoni na mũhingũrie maitho muone. Nĩ igwĩkĩrwo maũndũ me magigi kĩgongona-inĩ. Na njũragano no ĩkuongerereka ho kĩgongona-inĩ. Ikuũ no ikuongerereka ho kĩgongona-inĩ. Ruo na kĩeha na maithori no ikuongerereka ho kĩgongona-inĩ. Na hau ha Ngai haamũre nĩ hagarũrwo, nĩ hagarũre, niho hekũrĩrwo, niho hekũnyuĩrwo, niho hegwĩkĩrwo maũndũ maritũ mũno na me magigi mũno ma gũconorithia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ũngĩkorwo wĩ harĩa haamũre ha Jehova, ikara wĩ mwamũre taho, ikara wĩtheretie ta kiugo kĩa Ngai, ikara wĩamũrĩire Ngai, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Nyũmba ici cia ihoero ikonfamwo thĩ yothe ta ngurunga cia tunyani, ta ngurunga cia mawaganu. Bwana asifiwe sana. Na roho wa kũnyũrũria kĩgongona wĩ igũrũ mũno, nĩguo rĩu ũrekereirio na nĩ gĩkũnyũrũrio na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ gĩkũnyũrũrio na mĩena yothe na yumaga rũhuho.
no nawe niwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩnene, na nĩndagũthomithirie ũguo na ngĩkwĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke. Wega no ũtugi wa Ngai, rekei tũikare naguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 7. Nake agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, ĩkĩrai nyũmba ĩno thaahu, mũiyũrie nja ciayo andũ arĩa moragĩtwo, na mũcoke mume gũkũ mũthiĩ. Nao magĩkiumagara makĩhũrana kũu itũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Atungatĩri atungatwo. Ikuũ ici ciroragano. Ndakwĩrire athamaki othe athĩ moraganaga nao makoraganaga na moko mene. Nĩ igũcokio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩkĩrwo thaahu na njĩra ya ũitangĩki wa thakame, o ikĩgeria gwetherwo mahĩtia, o ikĩgeria ũhoro wa gwetherwo ũhoro wa gũcenjerio marĩtwa. Nĩ waigua ti kana nĩ wanyita hau kana nĩ worĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ikuũ nyingĩ nĩ igũcokio mĩthigiti-inĩ, ikuũ nyingĩ nĩ igũcokio makanitha-inĩ, ikuũ nyingĩ nĩ igũcokio kĩgongona-inĩ. No cio nĩ mũgambo wa Ngai. O igũcokia atĩa gĩthirĩ wa nding'ũri? Oi. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa njarĩ wona mĩĩrĩ ĩno ĩtetwo ya athuri-rĩ, na ya atumia-rĩ, na ya anake-rĩ, na ya ciana nyinyi-rĩ, na ya airĩtu-rĩ, tũroiga nĩ guoko kwa andũ arĩa marĩ hinya. Guoko gũkũ kwa andũ arĩa marĩ hinya-rĩ, roho ũyũ nĩ ũgarũrũkĩte na nĩ wĩcenjetie ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na kĩambĩrĩrie kũrutĩrwo mawĩra ma ũũru ta ũrĩa na kũrĩa nja mawĩra mararutwo, nĩgetha wĩra ũyũ ũthahe. Nĩ haritũ, nĩ njũĩ ũroiga gũtingĩhotekeka ũguo, na nĩ njũĩ ona ndũrataũkwo, no njathe ona niĩ kũnyita, na nĩkĩo ngwĩrire ũke twarie. Bwana asifiwe sana. Thĩna wanaja nĩ waingĩrio handũ ha Jehova harĩa haamũre. Njũragano cia nanja nĩ ciaerekerio ha Jehova harĩa haamũre. Maruo na ti Kenya tu, nĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacenjerio muonere wa maũndũ, nĩ mwacenjerio mwĩkĩre wa maũndũ, nĩ mwacenjerio mũiguĩre wa maũndũ. Ũrĩa mũroĩ haha harĩ ira tiguo harĩ ũmũthĩ. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũrĩa mũreciragia haha harĩ tiguo harĩ ũmũthĩ, na ũrĩa hararĩ ira tiguo harĩ ũmũthĩ. Niĩ
maundu mangĩ ati matingĩtagĩra hinya wona angĩkwĩra ũke tũcire, no mangĩtagĩra hinya nĩ tondũ wa mũmaheani. Angĩkorwo na Musa nĩ oragia Ngai twanjĩra ngũigia atĩa, niĩ nĩ ndatũmĩte andũ magĩo mahu maciarwo niĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ agathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ, wona wanina andũ aya ndũrĩrĩ ciothe ciothe iriuga ndũrĩ ũhoti, na mũmwĩti na mũmũtũmi na mũmũhonokia kuma iria-inĩ rĩrĩa mwarĩ wa Firaũni nĩ amũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga wĩrũgamie na magũrũ maku handũ harĩa hamũre ha Jehova. Thũ nĩigeretie kũhagarũra na nĩhagarũrĩte nĩgetha hatuĩke na haikare tarĩ kĩng'ero. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ arĩa mathiaga gĩthĩnjĩro rĩ, haha Ndagureti-rĩ, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro kĩa mbũri, ndiũĩ nĩ kũrĩ kĩa maiko nĩ ndaririkana, na kĩa ng'ombe, na ngwĩciria rĩu anga nĩ ciatukanire, ndiũĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkwĩonera, nĩ kũrĩ maũndũ mũkwĩiguĩra, nĩ kũrĩ maũndũ megwĩkwo mwĩroreire. Nĩ marutwo nja, nĩ maingĩrio handũ ha Jehova harĩa hamũre nĩgetha kĩgongona gĩthahio, tondũ kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩharĩirie mũno kũrũgama harĩa hamũre. Kĩrĩa kĩrĩ mũgiro nĩ kĩharĩirie mũno kũrũgama harĩa hamũre. Tathikĩrĩria haha no nyite. Kĩgongona kĩa Ngai gĩakĩtwo gĩ kĩgongona, no aikaria na ekĩri a ngũ cia mwaki wa kĩgongona moko mao nĩ mathahu. Mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ mĩthahu. Kĩgongona kĩrĩa Eli arutagĩra Jehova Ngai magongona kĩarĩ na mahĩtia marĩkũ? No ihĩĩ cia Eli moko mao marĩ mathahu. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Magĩthatia kĩgongona kĩa Ngai na makĩhũrithia rũrĩrĩ mũno, makĩhũrithia ũtungata wa Ngai mũno. Ndũgaikare ta ũriganĩirwo nĩ maandĩko maya kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ngai nĩ atũteithie tondũ handũ haha hake hamũre nĩ hacoreirwo gũthahio, nĩ habangĩirwo gũthahio. Ti hĩa cia kĩgongona ikũninana ciahandĩtwo wega, ti kĩgongona gĩgũkorwo na thĩna, nĩ gũthahio gĩgũthahio. Ĩno nĩ metha njikarĩire, metha ĩno ti njite maĩ. Ingĩũka njite maĩ maya nĩ moko maya makwa maita maĩ. Bwana asifiwe sana. Metha ĩno ndĩrĩ na thĩna. Mũhuria ngĩũka rĩ, na gĩtambaya kĩna gĩko gũkĩra kĩrĩa kĩrahura rĩ, mũiti wa maĩ angĩita thakame handũ ha maĩ rĩ, githĩ kĩgongona gĩtiathaha? Mwamũrani angĩamũrana na thakame handũ ha maĩ rĩ, githĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩtiathaha? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgarũranie na ihinda rĩtarĩ kũraihu, Ngai nĩ egũtũma ũndũ ũyũ ũraigua ũwone na maitho na ũtaũkwo. Ũkĩwaria ndũkũwaria ta ng'ano, ũkũwaria arĩ ũndũ ũrutĩtwo na ũndũ ũmenyete na ũndũ wetereire.
uguo ni ukuhota kumenya njira ĩrĩa ũkũgerera. Kana nĩ gũtuĩkanĩria Dekapoli gatagati, kana nĩ gũtuĩkanĩria Jerusalemu gatagati, tona kũrĩa njarĩ mĩĩrĩ ya athuri ũkĩmĩonete. Ciana cia andũ irakĩgarũrania ũguo cinjaga ikuĩte. Mekwĩhithĩra kũ? Haha ha Jehova haamũre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa mahũranaga niĩ ngĩtigwo kuo ngĩkĩgũithia ndurumithĩtie ũthiũ thĩ, ngĩanĩra ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, anga nĩ ũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli ũgĩitĩra Jerusalemu mathũgũta maku. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai wa Kaire. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai wa Kaire. Tondũ wa marakara maku Ngai rĩ, tondũ wa ruo rũrĩa tũkũiguithĩtie nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano rĩ, nĩ tondũ wa gũthahia kĩgongona rĩ, woi ona ciana ciaku cia kĩĩranĩro rĩ nĩ ũgũcininithia Mwathani. Ona ciana ciaku cia mwĩhĩtwa rĩ nĩ ũgũcininithia Jehova. Ndũkorwo wĩ hau thĩinĩ wa ciana cia mwĩhĩtwa na wĩmenye Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa kĩratũma tũthire. Mũtiume waganu-inĩ, mũtiume mehia-inĩ, mũtiume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mũtitige kũũragana, mũtitige gũtungata Ngai na ũhoi wa mĩhianano. Haiya, ta thikĩrĩria ũigue raini ya 9. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri ũyũ nĩ ũiyũrĩtio thakame. Bũrũri nĩ mũiguĩte ũkĩnunga thakame, nĩ muonete ũiyũrĩtio thakame. O naguo ũhoro wa kũhotomia ciira ũkaiyũra itũũra-inĩ. Hena ũndũ ũraigua ũtarĩ ho, nĩ gũkorwo andũ arĩo moigaga atĩrĩ, Jehova nĩ athengete bũrũri ũyũ na Jehova ndonaga. Ithuĩ Ngai witũ nĩ onaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Atĩ kaĩ Ngai wao akĩrĩha. Ta rĩu rĩ, ndĩraiguire andũ angĩ makĩnyũrũria ũhoro wa Ngai, atĩ mbara ya Jesũ na Saitani kũrĩa matu-inĩ o matiarĩ ho, ũraingĩrĩra mbara ciene ciake. Ndĩraigua kĩeha, na nĩ mũndũ ũraria handũ mathiko-inĩ. Hau nĩho tũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. Te Jehova ũcio wao ndonaga, Ngai ũcio wao ndaiguaga, ndakĩmateithie rĩu. Nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kwenda matũ maitũ kũigua ũhoro wa Ngai witũ akĩmũkwo. Na mũndũ wothe ũkoragwo akĩmũkwo Ngai, ona arĩa marĩ mbere, ona arĩa marĩ igweta, ona arĩa marĩ nyĩmbo-inĩ, ona ta arĩa tũgĩthomaga ũhoro wao mathondekaga meri iria cietagwo Titanic. Ona gũkũ Kenya no tuonete andũ makĩmũkwo Ngai njukua-inĩ, makoiga kĩama gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtharũrũkanio na Ngai we mwenyewe ndangĩhota, makeherio. Mũtikariganĩrwo Ngai ũyũ nĩ mwaki. Ngai witũ nĩ onaga, Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ ti Ngai cia mbari. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ wĩna ũira wa andũ aingĩ
mana moku Ngai magikua magithira no horo cio ukariganira ndukae komoku Ngai tondu tuli ihinda-ini riri ndukae kunyururia Ngai ndukae kunyarara Ngai nitwaiguanira ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai ndekũiguĩrĩra tha na ritho rĩake rĩtigũcaĩra mũndũ ũramũnyũrũria ritho rĩa Jehova rĩtigũcaĩra mũragani ritho rĩa Jehova rĩtigũcaĩra mũhoi wa mĩhianano ritho rĩa Jehova rĩtigũcaĩra ũrĩa unĩte maathani ma Ngai 10 ritho rĩa Jehova rĩtigũcaĩra andũ arĩa aganu waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano ariũ na aarĩ a Ithe witũ waganu witũ nĩ ũkĩrĩte Ngai nĩatũiguĩrĩre tha rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na nĩngenaga nĩ tondũ nĩ mũndũ magira maũndũ marĩa makĩrĩ kuo the time ũhoro ũyũ ũrahinga wa kweheria kĩhengere kĩa rĩtwa kanitha nĩ Jesũ wathengio bũrũri-inĩ ũcio ũguo bũrũri ũcio wĩ wothe nĩ wa mũku Ngai kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ona mabũrũri marĩa mathamakaga na mathamakagĩrwo nĩ royal families Ngai nĩaroka kũgarũrania maũndũ macio na nĩ gũkũgĩa thogothogo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio na ngĩmwĩra ũguo gũtikũgĩa na ũiguano Ngai witũ arotũteithia mũno the time tũkũharũrũkia rĩbo ya ũthamaki wa Ngai witũ ĩigwo thĩ magũrũ-inĩ ma mũndũ tondũ ndĩnaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo na inyuĩ mwĩharĩrie huho nyingĩ ngwa nyingĩ mathĩna maingĩ mĩrimũ mĩingĩ na gũkwambĩrĩria kũgĩa na mĩrimũ ĩtaraereweka nĩnjũĩ nĩ mwĩkĩte research ya mĩrimũ mĩingĩ to mũrĩ athomu na mũrĩ atongu no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkũrekererio ya mahũra ma Ngai ĩtekũereweka kuma rĩu gũthiĩ na mbere Ngai arandeithagia ũhoro wa mũrimũ wa kura thakame maitho ndĩrarigwo rĩu nĩ atĩa tũratũngana mũndũ aroira thakame maitho thakame ĩroima na maitho tiga gũima na maniũrũ ĩroima na maitho mwariganĩrwo Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũyũ Ngai rĩ niwe warekirie nyoka ya kũrũma rĩ hakagĩa na nyoka ĩngĩ ya gĩcango ũrĩthiaga kwĩhutĩrĩria mũndũ ũcio wĩna mũrimũ ũcio wĩ ndagĩtarĩ ona wĩna gloves nayo gakũnyita mĩrimũ imagigi ariũ na aarĩ a Ithe witũ mahũra ma thĩ nĩ marekererie rekei ndĩmwĩre ikuũ bado mahũra ma mĩrimũ nĩ marekererie thĩ ĩno nĩ ndirikanaga korona ĩgĩũka nĩ ndarĩtie na ngoiga mũno mĩrimũ ĩtekũereweka nĩ ĩgũka Bwana asifiwe sana na nĩ maandĩko ũrĩrai marakara ma Ngai ũyũ na kũrĩra marakara ma Ngai nĩ atĩa nĩ kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani na gũtigana na waganu ũcio waku haya gũkũgĩa na mĩrimũ
ya gukura numuno gumonyo no muthe rucio tukiona na inyuiri mukariga gugithiria ririko runa ni rucio matha andu ni megutengererio kuru wao. Second, kono wa kurori mwene wa thira anawabia koma newe kora gwe kategori ya mirimu ya ngothi. Bwana asifiwe sana. Ene murajigwa andu a Ngai twi hamwe. Tondu ruhiu rwa Jehova ni rurekererie. Mathuguta ma Ngai ni maiki. Umirai na mwanirira na muge Jesu na mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Urithiaga ona woka gicagini ukaroraga mundu mwathomaga nake ukarigwo uyu nu uyu ni mami wa Selina. Ni Selina we mwenyewe. Kana nake akurora akarigwo uyu nu mukoranagia twetanaga atia mukeranaga twetanaga wakine na niki twakuro ou na twina miaka 30 ni kuringithio thi ni mwene uhoti. Ngai ni akigwirire tha na kuigwirire tha. Tathikiriria uigwe kamureni ga 10 tondu ni kurikia ndirarikia. Onaho ha uhoro wakwa ri litho riakwa ritigacayanira ona kana njiguanira tha no ni gutuma ngatuma mucokererwo ni uru ni gutuma ngatuma macokererwo ni uru wa mithiire yao. Thondekai mithiire yanyu ari na rithe witu tondu uru uyu twacokererio kinya kigongona-ini ni Ngai. Waganu uyu twagana twarikia kwaganira na nja twaucokia nyumba-ini ya Ngai kigongona-ini kia Ngai ni gutuma tunyarirwo muno ni Ngai. Ni gutuma mahura marekererio maingi muno ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigwe kamureni 11 ndikie tondu riri rucio twi nawe mitambo-ini ya Jambo Radio na Ngai ni egututeithia. Na atiriri mundu ucio wehumbite nguo cia gatani o ucio wiyohete na ruhia rwa rangi njohero yake akirehe uhoro uria gwikitwo akiuga atiri ni njikite o ta uria wanjathire ngeke. Wira ni muruteku. Kasi imefanyika. Mwathani arotuiguirira tha. Mundu wa kunuha thi na ruhuho atumwo egucokia riboti. Mundu wa kunuha thi na mai atumwo riu muraiko rirorete kurekererio ni wa murimu na murimu uyu ndukurwarwo bururi umwe. Murimu ndukurwarwo itura rimwe. Murimu ndukurwarwo cianda-ini imwe. Ni murimu kiriga. Ngai ni atuiguirire tha. Ni mwaigua ari na rithe witu. Muraika wa murimu ni murekererie. Arahukai tuthaithe Ngai tondu waganu witu ni ukirite njano. Waganu witu ni ukirite njano. Litho ria Ngai ritigutucaira no riu tondu tha ciake ni njigo mutharabaini. Thakame no njigo mutharabaini uria ibuku ria Thaburi riroiga. Arahukai twiriririe guthambio na gutherio ni thakame ino ya Mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. He mabũrũri waganu wao nĩ ũkĩrĩtie njano. He state waganu wa state icio imwe nĩ ũkĩrĩtie njano. He matũra mawaganu mao nĩ makĩrĩtie njano. Mahũra ma Ngai me njĩra. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩma nĩtuonete hiũ cia njora ikĩũragana, nĩtuonete andũ makĩũragwo na njĩra cia thoni, na no tũiguĩte. Haku harĩa hamũre ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na ũranjĩra njĩre thĩ ĩno yothe nĩ hagarũrũka hatuĩka gĩtumĩro gĩa thakame, hatuĩka gĩtumĩro kĩa mawaganu. We mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Kĩgongona gĩaku nĩ gĩthahu na nĩ gĩthahie. Ndekera na ũrekere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ ndaria ũhotithĩtie, reke arĩa makĩigua magĩtaũkwo na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo mũingĩ mũno. Ona arĩa megũkĩigua thutha ũyũ ndagĩathĩrĩria wendo thĩinĩ wakĩo, makĩigue magĩtaũkwo na makĩnyite wega mũno. Na arĩa gĩgũthara gĩthare waganu-inĩ, kĩhonokia andũ aku arĩa wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩ Ngai na wĩra ũyũ nĩwe ũhete. Ndirĩ na nganja wĩra ũyũ nĩwe ũhete. Nĩ thengiũ Ngai. Reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩtũgĩrĩtio nĩ arĩa mekũigua na magarũrũke. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ona arĩa tũkũgomana rũcinĩ gũgĩkĩa, watũhotithia na watwĩtĩkĩria, twĩ moko-inĩ maku. Ona arĩa tũgũkorwo tũgĩtũngana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, twĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane Ngai wa igũrũ, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ aromũhotithia maũndũ mothe. Na tondũ nĩtwathoma kiugo gĩkĩ-rĩ, ta reke ngũire tũtirĩkĩtie nakĩo. Ũguo ona twacoka ũhoro rĩngĩ ndũkae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai atwĩtĩkĩria nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na no tũkanyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tũkũnyitanĩra kũrĩa kũngĩ guothe Ngai egũtwĩhokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. God bless you. God bless you. Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ anyendete. Rekei tũtũũre wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bye bye. Shalom. Shalom. Shalom.
mũgambo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Anyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.